Tumenye 4x4 ngari ici cia ndaka-ini cikoragwo cigitwarithio atia hihi niki urabatara gukorwo ukiingira thiini wa mbitika icio imwe kwa imwe ndina ageni thiini wa studio citu thiini wa Kameme TV ni megutwira ni ndereba orondo umwe ndereba ni akoragwo na mundu ugikoragwo magitwarana nake ni undu wa pace na navigation maundu macio mothe makoragwo me maundu maingi muno makiria tambiririe na mwena uria wa studio tugeithie utwire wi ndereba u na ugitwire uthakite kana utwarithagia ngari muthemba u by the way. Asante sana. Yes. Jitagwo Muirure. Yes. Muirure wa Kariuki na ndi ndereba na ndwarithagia ndina ngari igiri cia sports. Yes. Ndina ngari imwe ya Land Rover na ndina ngari imwe ya Toyota Surf na nicio thiaga nacio mathako-ini ma 4x4. We riu no main driver. Ni main driver. Main driver. Yes. Haya tugeithie twire maritwa maku twire we uraingirira ha hari utwarithia uyu. Haya na ni njitagwo Wanjiko wa Karanja. Yes. Na niĩ nĩ mũteithia wake kana co-driver. O ta ũrĩa ndege ĩkoragwo na pilot na co-pilot. Yes, yes. Yes. Oh, nice one. Karibu sana. Kaingĩ nyonaga ndereba arĩ ũmwe arĩa twanakorwo nao haha thĩinĩ wa studio no rĩu nĩ ndona driver na co-driver. Ũhoro wĩgiĩ 4x4 bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩtamba mũno nĩ ndĩwonete ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Tũtwĩre wambĩrĩirie rĩ na hihi ũnyitĩte itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cigana ũguo? Okay, tuge 4x4 ndanjĩrire gatene keho. Yes. No nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire mathako-inĩ mwaka ũyũ na he ngari ndarĩ nayo mbere-inĩ nĩyo ndatũraga thiaga ndoro-inĩ nayo kana mahiga-inĩ kĩndũ gĩtagwo rock climbing na ngĩcoka ngĩanjia kũingĩra maũndũ megiĩ mĩthako rĩu nĩguo ngĩingĩra competition-inĩ na nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndĩranjia kũnyita thing'a biũ competition-inĩ cia 4x4. Yes. Nice one. Na mwambĩrĩirie hamwe kana wambĩrĩirie ũgĩcoka mũgĩ catch up kũringana nawe Wanjiko? Tũtiambĩrĩirie hamwe. Yes. Niĩ nĩ ndarĩ event yakwa ndekaga ĩtagwo Mad for Fun. Okay, tatwĩre. Hau nĩho twacemanirie okĩte event. Okay, okĩte gũthaka thĩinĩ wa event yaku. Okay, hau nĩho twacemanirie. Arĩ ngĩona mwanake ũyũ ena passion mũno ya off-road. Tũgĩthiĩ tũgĩteithanagia ngĩmũhe ideas na ndũ. Okay, rĩu tũgĩkinya handũ tũkĩona handũ ha gũikaraga gwitũ mũciĩ tondũ event ĩra happen ĩro gwitũ mũciĩ rĩ reke tũthiĩ haraihu tuone kũrĩa kũngĩ maũndũ mahana atia ũkaiya ideas. Nice one. Muirure tatwĩre ũhoro na Meri nĩ director nĩ gũkorwo agĩthaka mbica icio tatwĩre ũhoro wĩgiĩ event latest ya Bungoma. Okay, event latest ya Bungoma rĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ event ndaharĩirie rĩrĩa ndamenyire iho ngĩharĩria na ngĩcoka ngĩtayarisha ngari yakwa. One thing nĩ atĩ event ĩyo ndĩarĩ tu o event nĩ twathiaga gũteithia community. Nĩ kwarĩ na ũhandi wa mĩtĩ nĩ twathiaga gwĩka ũguo tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩatũtwaraga kũu. Tũgĩcoka no twagĩthiaga kũu nĩguo tũgĩkenerere mĩthako ĩno ya 4x4 na nĩ kaũndũ nĩko gatũmire nginya tũgĩthiĩ na kũu tondũ nĩ twendaga nginya kũingĩra competition-inĩ tũkĩgerie as our first competition. Okay, Wanjiko he andũ ũguo ũhoro wĩgiĩ event ya Mad for Fun ĩngĩ watafanirie na maũndũ ta macio mathako maya ma ndoro-inĩ kana ma ndaka-inĩ so far mambĩrĩirie na so far makinyĩte kũrĩ na kamweneni atĩ no tũkorwo atĩ in future tũgĩtabania mathako maya na njĩra nene mathako mekũrehe tourist mathako mekũrehe mbeca kũrĩ athaki to fan mathako mekũrehe yani tarĩrĩa tuonaga rugby Safari Sevens na kĩ tũgathiĩ ithuothe Kasarani twaigua nĩ under 18 tũgathiĩ ithuothe nĩ ũrona tarĩ mathako mangĩrehe kĩndũ in future? No marehe thaa ici kwĩna ngurubu nyingĩ mũno ciambĩrĩirie at a different pace. Yes. Ũgakora nĩ kũrĩ okay mathako maya arabu matiroĩkaine ma ngari ma 4x4 matiroĩkaine no ũngĩthiĩ reke ngũhe ta example nĩ kũrĩ Champagne Park. Kũndũ kũu ndereba angĩkaingĩria ngari nĩ arĩhaga we spectator ũkĩingĩra nĩ ũrĩhaga. Ũguo nĩ mathako mangĩ tũngĩnyitĩrĩrwo rĩ
nĩ mathako mekũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Yeah. Na Muiruri ukirora thiini wa mbitika icio kaingĩ matikoragwo makimenyeka, ona niĩ kaingĩ thiaga ũguo ngaerwo ahia kwĩna mathako mararĩ hanaĩ tarora ũrĩa no arora ukona nĩ mathako very interesting. Nĩkĩ kĩratũma mekururie harĩ gũkũra na hihi by the way mwĩrunguru wa Kenya Motorsports Federation kana Kenya Motorsports mwĩrunguru wa Kenya Motorsports Federation na hihi maya nĩ mathako marĩa makoretwo makiumĩra mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ na aya arami-inĩ mathako maya ma soft rami-inĩ ngari iria ciĩ thĩ na maũndũ macio. Hihi nĩ kwaga kũnyitithanio kwa maũndũ maya mothe nĩkĩo ũrona group ĩmwe nĩ ĩreka A kũrĩa B kũrĩa na maũndũ ta macio, nĩkĩ kĩratũma mũthako ũyũ wĩkururie ũguo? One thing ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mĩthako ĩno nĩ yendaga one thing ũkorwo wĩna kĩndũ ta sponsorship na ngari yaku ĩkorwo nĩ ĩthondeketwo wega nĩguo ũkorwo wĩ identifiable na kũu nja. Ngari icio cia mahenya mau rĩ nĩ ngari thondeke. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ andũ maranjia kũmenya atĩrĩrĩ 4x4 rĩ no cingĩrĩ onacio macindano-inĩ. Koguo nĩ hĩndĩ andũ maranjia gũthondeka ngari cikorwo na capacity na capability ya kũingĩra off road nĩguo mũndũ ahote gwĩka atĩ gũtakwo obstacles. Rĩu hau wona waingĩria maũndũ ma obstacle rĩ nĩguo hĩndĩ andũ maranjia rĩu kũmenya muthako uyu na niguo rĩu ũkwanjia gwĩtĩkĩrĩka. Ta rĩu experience mbica ona iria tuona hau TV-inĩ nĩ atĩ aingĩ no makorwo magĩtigĩra ngari nĩ ta mũthemba ũrĩkũ rĩngĩ ĩbataranagia thĩinĩ wa mathako maya wa Njikũ? Ngari no mũhaka wa mbere ĩkorwo ni 4x4. Yes. No mũhaka ũkorwo nĩ ũturĩte ngari yaku ũndũ ĩngĩ withstand. Ti kũrĩa tũmenyerete rami. Yes. Yakinya nĩ 4x4 tũgeraga ndoro-inĩ extreme tũgathiĩ ditch-inĩ tũgathiĩ gwĩka rock crawling. Ũguo ngari yaku no mũhaka ũkorwo mĩturĩte wega ĩkorwo ũndũ ĩngĩ withstand maũndũ mau mothe macio marĩ mo. Rĩu tugaga policy itũ no road no problem. Muiruri hena event mũrabanga, tell us about it. Twina event tũrabanga wiki ĩno ĩngĩ ĩroka tarĩki 10 turenda gũthiĩ Nairobi National Park na ngari iria turenda gũthiĩ nacio nĩ ngari cia 4x4. Iyo nĩ paki koguo turenda gũthiĩ kũlearn the environment nĩguo tũcoke tũthondeke another bigger event na gũkũ nja ĩrĩa tũkũmenya ũrĩa tũgũ-conserve forest kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tuonete kĩrĩa Nairobi National Park. Na event ĩno nĩ tũkaribicĩte andũ othe, mũndũ o wothe mũkenya o wothe ũngĩenda gũka nĩ ũgũkorwo tarĩki 10. Arabatarania kĩ? Nĩ wega mũndũ akorwo na ngari 4x4 no ũngĩtuĩka ndũrĩ na 4x4 rĩ wĩ spectator rĩ no tũkwĩre ũke na ngari ĩrĩa ũgũka nayo no wona tũngiuga nĩ kũingĩra thĩinĩ rĩngĩ kũrĩa kwĩna ndoro kana kĩrĩ ngari yaku ndĩngĩhota kũingĩra ongoro nĩ ngari nini. No mũndũ o wothe mũkenya rĩ kana mũndũ o wothe wa kũu nja rĩ spectator rĩ nĩ akaribicĩtwo mũno. Wanjikũ plan ĩrĩa mũigĩte pipeline-inĩ ya rĩngĩ gũtũma mũthako ũyũ ũkorwo ũgĩkũra tondũ idea yumaga na group nini ya andũ, mwĩna idea ĩrĩkũ ya gũkorwo mũkĩ-expand mũthako ũyũ even in other counties? Ndĩrawonete ningĩ Kiambu county na ndĩrawonete kũrĩa nduĩka nĩ Kĩrĩnyaga, hihi mwĩna plan ĩrĩkũ ya kũũtambia? Niĩ personally ũrĩa ingĩũria rĩ kwĩna group nyingĩ mũno cibometwo ingĩ ona itaramenyekana. Ũrĩa ingĩmoria rĩ nĩ tũkorwo na ũrũmwe tũka hold one major event. Andũ a Nandi magoka, a Elgon, arĩa a Kiambu, a Kajiado tũkanyitana ithuothe. I think from there. For now twina pitch tũngiuga njega ya mbĩtĩka ici which is the best in Kenya. Ũngĩcitara Muiruri ndĩrĩ kũngiuga atĩ nĩ njega ya gũtwara mbĩtĩka ta icio tarĩu mangiuga group icio ciothe gũkorwo na andũ ta 200 ndĩrĩ kũ njega ĩngĩtwarwo andũ acio? Okay, kĩndũ kĩa mbere ingĩanjia kuga nĩ atĩrĩrĩ tũkoragwo na vision tofauti tondũ hena arĩa mendaga gũthakagĩra pitch henda na arĩa metagwo tarĩu ithuĩ twĩtaga M7 off-roaders tuthiaga na nakũu nja wĩra witũ nĩ gũthiĩ na nakũu nja no nĩ kũrĩ arĩa mendete gũthakĩra pitch-inĩ. However angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ gũthakĩra pitch-inĩ rĩ he pitch ĩtagwo Rio mũndũ no athiĩ athakĩre kũu na ngari yake he ũrĩa gũthondeketwo kũu ũkaingĩria ngari yaku ndoro-inĩ na he protocol tũgĩbuataga nĩguo ũgagĩtĩkĩrio kũingĩria ngari yaku
yaku kuu tondu no ugithie ugikwame wika no uthie ukwame wika na icio nä kå rä kia tå rarä kia tå ririkania event ä yo ya mweri 10 nä amabatie gå ka na rä ngä Facebook nä njå nä muonekaga nä tuonekaga Facebook twitagwo Jospita Events å ngä tå caria tu Jospita Events nä å gå tuona hau Facebook Jospita Jospita Events na tariki 10 rä tå gå thiä National Park Nairobi National Park na tå gakorana haha bypass-inä garage-inä ĩtagwo Ole Toros garage hau niho tukoranaga na niyo garage ito ya ngari cio nene niĩ to ngakorwo ndĩ spectator ngoka na gakwa karĩa kanini njũke ndĩrorere wĩ karibu mũno ũngĩenda nginya kũingĩra off road tũtigũkwagĩra nafasi nice one thank you mũno Mũirũrĩ hihi Nyarari ndũkĩre airĩtu kaũndũ tondũ nĩ hinya mũno ũgĩkora airĩtu magĩ take challenge ya gũtwarithia ngari ndoro-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ Can you get Eliud? No human is limited. Yes. Mundu ndakaretigire kufuata passion yake. No matter what. Yes. Ugakorwo wa focus I'm doing this. Yes. Let that be. Okay. For now ndikomoria kana irarĩ ha for now kiheo kiu na mathako mau no nĩ njũĩ in future nĩ gakorwo ikĩrĩha. Thank you mũno Mũirũrĩ. Thank you mũno Wanjikũ kuma Jospita Event arĩa nĩ atwarithia ngari cia 4x4 Mũirũrĩ wa Kameme TV. Ndĩrona nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ndagĩka ĩmwe twambe tũhutie ndũmĩrĩri cianyu iria he kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie Mũirũrĩ wa Kameme TV na ihenya nĩgetha tũkĩmenye wakorwo ũgĩtwandĩkĩra atĩa ngũkũrĩtie hihi kana no wende Jose Mourinho akorwo akĩnengererio kĩrabu kĩa Arsenal arita kocha thutha wa macambĩki ya Arsenal ro ndũmwe na andũ matiganĩte gũkiuga atĩ Arsenal ndĩrĩ na nyabara. Reke twambe tũmũrĩke na ihenya ndũmĩrĩri ciaku Mũirũrĩ wa Kameme TV iria ũratũtũmĩra nĩ arahũko ĩno. Ndakuona ithagu Jose Mourinho ndangĩhota gũteithĩrĩria Arsenal tondũ thĩna wao nĩ nginyagia athaki ene no athire endie athaki acio na arehe angĩ erũ. Thank you. Haya tumurike ĩngĩ ndakuona referee Maina referee kuma harĩa Ndũnyũ Njerũ thengio mũno kwa sasa Arsenal is in need of a change anyone including Jose anaweza join. Haya thengio mũno Maina referee geithia jeshi yako ũrĩa Alan Mushiri ndakuona nope we are used to entertaining football while Jose type of play ti njega. Haya nĩ thengio niĩ no nyende nĩguo Arsenal ĩtũre ĩtarĩ yoya ligi tondũ Jose nĩ gũte. Jose Mourinho akĩoete ikombe mũnene wa Mũrasta nĩ wega ũranjĩra atĩ yap acha Jose Mourinho arudi Arsenal. Thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo tũmũrĩke ĩngĩ na ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku I think he should go and help Tottenham Hotspurs. Haya we ũrauga athiĩ tote. Thengio nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩ ũndũ wa riboti ciaku ciothe iria wandũmĩra. Ndereti ĩyo ũririkane nĩ thiaga na mbere harĩa Facebook ya Kameme TV Kenya tũgũkinyia hau na ngĩkwendithĩria wikendi njega mũno makĩria. It's a football weekend kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ super weekend. Thiĩ na wega nĩtigwo na wega citikũgirie tũgacemania mũthenya wa rũciũ koguo gĩa na mĩarahũko mĩega na Ngai akwende njĩtagwo Gĩcimũ.